Nĩ cia wendo wa Kristo. Amen. Tugacokeria Mwathani ngatho. Na no ngeithie muthikiriria wa Kameme kayo ka muingi na ndimwire maritwa makwa njitagwo Bishop Pipi Ngure kuma kuria Hope of Life Family Church Githurai Mona 45 na ngacokeria ngatho Paulo ni undu wa gutuma tuone muthenya wa muthi. Amen. Kule Githurai mwatukiria ki Githurai turiega muno na kiria kingi ni jamu jamu ire itugethete muthi atwina kirona tukimenya tukumenya na tugacokeria ngatho tondu ningi kuri kiri na thayo muingi na andu a Githurai ni ega muno kwanja kuria Hope of Life Family Church andu acio ni andu agoro muno na ni tukwarite na pastor witagwo Pastor Kiarie kuria wa kuma kuria Kiririmbo Pastor Peter Kiarie kuma kuria Meru Chuka na andu angi ma kinjira Paulo ndakuona ngi kurehere ngeithi ngeithi ni riu ri na mutumia witagwo riri nyina wa Arame wa Thambutha riu ni nyidi uria gwika nyina Arame haria uri wamba uigue riu uhoro wa Thambutha ciaku Bishop ni ndakena nigo kuona ndukambe gukena na gikero muthoni dia gukena riu nginya ndaigua ndakena au ndire Arame nduna ni ndaririkana kiraniro kiu ndauga Bishop ni mundu mwega Thambutha ciuma hi Arame ngai akurathime cikurio nu riu ngai wakwa Thambutha cia Arame ndina cioya ndamya ciuma hiu wega muno na ikoragwo ci soft ni kuhiuha cia hiuha muno because it's soft na tia kugemereria oko stino kare ntukwaria na hau thutha matumenye ngatuge no njega cikari uguo asante sana ndakena gukuona na ndakena muno asante gituho ithene gita tukiambiriria kesha muthenya wa muthi wow thank you muno Paulo na andu a Githurai Mwathani ni amarathimite na rucio tugagikorwo haria hetagwo kiharo kia Clayworks hau ni tugakorwo muthenya wa rucio kuma thaa 4 na Paulo ndirakunyitiria ugeni na ndiramenya Mwathani ni agakwe ihinda uke kana muthoni na mundu ungi wothe ugagiuka na gatuhe andu a street families irio muthenya wa rucio na njuge ni turathima riu tuguthoma kio kia Mwathani getha gitutongorie na tucoke tuke mahoya kiumaga gikuma thini wa Thaburi 34 mweri we mwenda kiugaga atiriri ndirigathaga Jehova o hingo ciothe kanua gakwa kumukumia gutiri hindi gatari mukumagia Jehova nowe ngoro yakwa irirahagira aria ahoreri mariguaga uguo magakena ikigocei Jehova mumunenehie mwi hamwe nanie tutugerie ritwa riake turi o undu umwe rekei tuhoe ritwa-ini ria Jesu. Mwathani ni ndagutia utuku wa umuthi we niwe Ngai utwendete na ni tuiguagira tha we niwe muriithi witu ni utureithagia wega na ni utukenagia ni twagicokeria ritwa riaku ngatho twarinenehia ni tondu we wi mwega ni wega ni gutwitikiria kuona wiki iyo yothe irithirite Mwathani tugakinya thini wa weekend twina hinya waku no tutongoretie maundu ni maingi maria matukorete no ni ukoretwo wi muhotani na ni ukoretwo wi mwena witu Mwathani angi makahitukira ruo angi makahitukira maithori no riu Mwathani hatire no ndungi o tiga tukugocire tondu we niwe Ngai no turaga wi Ngai ni twagucokeria ngatho twagutia utuku wa muthi tuoka haha rita ringi gukuinira gukunenehia na kuga uria wikaga Mwathani riu ni twahoyo tutongorie uturathime no turangire na reke kigoco giki Mwathani gigukinyirire na twahoya igongona ritu Mwathani uritikire ritwa-ini ria Jesu ni ndahoya ni ndu wa muthikiria wa Kameme uria wothe ukaigua thauti ino ya kuina Mwathani ro murathima na aria othe mekunyitirana na ithuĩ Ngai witu ro marathima ona timu ino yothe Ngai witu twi hamwe ithuothe tweneana moko-ini maku ututongorie ta uria we ungienda na wona twarikiriria ni tugucokeria ngatho tugukumie ritwa-ini ria Jesu nikio twahoya na tucokia ngatho rekei tuge ihoya ria Mwathani ithe witu wi iguru ritwa riaku ririamurwo uthamaki waku uke o uria wendete we niguo o turikwa kwa iguru tuheo muthi cia utuigana no tuhere mehia maitu tuithia twagira matwihagia andu gatore magero-ini no gutunikio tukio uru-ini ni undu uthamaki waku ona hinya ona kugocwo tene na tene amen.
Tengio Ngai nituragutia tugakumbararia. Nigukuinira rwimbo Baba, Baba ukijigue umite muthitho wa ngoro thiini ndire kindu kingi kiega gia gukurera amukira igongona ria ngoro yakwa nigukuinira rwimbo Baba, Baba ukijigue rumite muthitho wa ngoro thiini ndire kindu kingi kiega gia gukurera amukira igongona ria ngoro yakwa nigukuinira rwimbo Baba, Baba ukijigue rumite muthitho wa ngoro thiini ndire kindu kingi kiega gia gukurera amukira igongona ria ngoro yakwa ndatũũraga nduma-inĩ ũkĩnyonekera ire ũtheri ngoro yakwa thĩinĩ na niĩ gũkenera ũtheri ũcio waku amũkĩra igongona ria ngoro yakwa niĩ ndatũũraga nduma-inĩ ũkĩnyonekera kĩre ũtheri ngoro yakwa thĩinĩ na niĩ gũkenera ũtheri ũcio waku amũkĩra igongona ria ngoro yakwa warikitekerire kũndutĩra muoyo wa mwana ũngĩ wendo waku mũnene Jesu wendo waku nĩ mũnene amũkĩra igongona amũkĩra igongona amũkĩra igongona ria ngoro yakwa nĩtwakwambararia Ngai mwega nĩtwakwĩra nĩ wega Jesu amũkĩra igongona ria ngoro yakwa hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ wega mũthikĩrĩria wa kameme kayũ ka mũingĩ wambararia Ngai ĩra Ngai amũkĩra igongona ria ngoro yaku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ Ngai ũyũ twĩkaga maũndũ mega na Ngai ũyũ twĩkaga maũndũ manene Ngai ũyũ twĩciragia na agatũcirĩra maũndũ mega ũyũ nĩ wa kũrahwo na nĩ wa kwambarario rĩtwa rĩaku nĩ rĩa kũgocwo Ngai rĩtwa rĩaku nĩ rĩa kwambarario mũthamaki rĩtwa rĩaku nĩ rĩa gũtĩĩo rĩtwa rĩaku nĩ rĩa kwĩnyihĩrio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Oh yes Jesus. Harĩa Ngai arĩ maũndũ nĩ mahotekaga harĩa Ngai
gayari ni mahotekaga Aria gayari maudo ni mahotekaga Aria gayari ni mahotekaga Aria gayari maudo ni mahotekaga Aria gayari ni mahotekaga Namamone ni mahotekaga ni mahotekaga Aria gayari ni mahotekaga Tuvemone ni mahotekaga ni mahotekaga Aria gayari ni mahotekaga Oto ine mone ni mahotekaga Oto mone ni mahotekaga Aria gayari ni mahotekaga Jisuari maudo Maria gawega Aria Jisuari Maria gawega Aria Jisuari maudo Mekika gawega Aria Jisuari Mekika gamoega Tuge mone Mekika gawega Oine mone Mekika gawega Aria Jisuari Mekika gawega Mone Mekika gawega Oine mone Mekika gawega Aria Jisuari Mekika gawega Hallelujah Omwaka Hana niathiaga gutwarira mwana Samuel igakuo na thutha wa mwaka ni araihagia ni Samuelia yaga gikuraga kioneki giaku raiharahia Hana niaraiage Samuel igakuo kioneki giaku Kireria wakameme kayo kamoike Goka gukuririkania hwaine wa omothe uraiharahia kioneki giaku Tiramakania ni kioneki giake kiraiharahia Ngai ni agukihinga Hallelujah Kioneki giaku raiharahia Hana niaraiage Samuel igakuo Kioneki giaku raiharahia Hana niaraiage Samuel igakuo Omwaka Hana niaraiaga gutwarira mwana Samuel igakuo na thutha wa mwaka ni araiharahia Samuelia yaga gikuraga kioneki giaku raiharahia kioneki Yesu Hana niaraiage Samuel igakuo kioneki giaku raiharahia Hana niaraiage
Yoanori Sherero Nikurada No Endori Yosheragero Kohikia Kweo Keka Wakue Kaine Kwama Ona Gokera Kea Kone Kwaroshide Yoanori Sherero Nikurada No Endori Yosheragero Kohikia Whenever Goroya Kwaetereire Onobi Goroya Kwaetereire Otaurea Urangiria Tagerera Gokera Owanongo Goroya Kwaetereire Goroya Kwaetereire Goroya Kwaetereire Otaurea Urangiria Tagerera Gokera Owanongo Goroya Kwaetereire Hallelujah. Huyo ndio tuko wa bodada yaka inakomoa baralia yenye nakomogosha wewe sara medeko arero numereri nekoge mwana ogetoma keno kemumena diye aya mwana obo kemonia gokena wenewe Goroya Kwaetereire wenewe totereire hoine wamo Goroya Kwaetereire Otaurea Urangiria Tagerera Gokera Owanongo Goroya Kwaetereire Gatiga kuga Jesu we mwendo wakwa matwamenyana nawe yedigeira yojekeire maodo gana manene uhotete ngoro yakwa na nikio nigukuinira igatiga kuga Jesu we mwendo wakwa matwamenyana nawe Ojekeire maodo megana manene eotete ngoro yakwa na nikio nigukuinira gukwa bararia rucine jetaya kiroko gukwa bararia muthenya riũa gĩtuamba gukwa bararia waine mũrũthi wa Juda Wapisha bueno vigelega Jesu totiga kuga we mwega metorere-ine itu Ekio twambararia migambo itu hwaine wamo Ukiuga niugegetie ngoro citu niugegetie ngoro citu Jesu Hallelujah Gukwambararia rucine taya kiroko na gwambararia muthenya we ihũa rĩa gĩtuamba na gwambararia hwaine mũrũthi wa Juda nĩũhotete ngoro yakwa nĩũgegetie gwambararia rucine taya kiroko gwambararia muthenya we ihũa rĩa gĩtuamba gwambararia hwaine mũrũthi wa Juda nĩũhotete ngoro yakwa nĩgwendete Yesu wako nĩgwendete na ngoro yakwa yothe
weshiragia utuko na muthenya nikwendete Yesu wakwa nikwendete nikwendete Yesu wakwa nikwendete Yesu nikwendete na ngoro yakwa yote weshiragia utuko na muthenya nikwendete Yesu wakwa nikwendete natithero umenye nikwendete tarororea Yesu niendeire rashiahe fashoni za dunia aratakwa oigaga nindakegire nikwendete Yesu wakwa nikwendete na ngoro yakwa yothe weshiragia utuko na muthenya nikwendete Yesu wakwa nikwendete aratakwa ni aria makwendete jikaro ciakwa ni kwa aria makwendete nguo ciakwa ni cia aria makwendete nikwendete Yesu wakwa nikwendete nikwendete Yesu wakwa nikwendete nikwendete na ngoro yakwa yothe weshiragia baba weshiragia utuko na muthenya nikwendete Yesu nikwendete Yesu wakwa nikwendete hey maretwa mothe na megande aku Jehova muobi wakwa niretwa koige kohe tondu ritwa riaku Ngai niria mwanya maretwa mothe na megande aku Jehova muobi wakwa niretwa koige kohe tondu ritwa riaku Ngai niria mwanya maretwa mothe na megande aku Jehova muobi wakwa niretwa koige kohe tondu ritwa riaku Ngai niria mwanya maretwa mothe na megande aku Jehova muobi wakwa niretwa koige kohe tondu ritwa riaku Ngai niria mwanya isizame Yesu uniokoe isizame Yesu uniokoe isizame uniokoe isizame uniokoe isizame Yesu uniokoe Baba isizame Yesu uniokoe isizame uniokoe isizame uniokoe magonjwa yananiandama hospitali zote nimemaliza kupona sijapona magonjwa yananiandama madaktari wote nimemaliza kupona sijapona
nisizame Yesu uniokoe, nisizame, nisizame uniokoe, nisizame uniokoe.